Moimerera ma mathabu ma bengi ya Cooperative ma mwaka wa 2022 monanĩtie atĩ bengi ĩno no ĩthiĩte na mbere na kũgĩa na umithio ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na ũritũ wa kĩwonjoria. Mathabu maya monanĩtie atĩ bengi ĩno nĩ ĩrandĩkithirie baita ya ciringi birioni 29.4 mbere ya kweheria igoti. Baita ĩno ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 30% kũringithania na mwaka wa 2021 rĩrĩa yandĩkithirie baita ya ciringi birioni 22.6. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. Gideon Muriuki, ũtonga wa bengi nĩ ũrakũrire kuma ciringi birioni 579.8 mwaka wa 2021 nginya ciringi birioni 607.2 mwaka wa 2022. Ngombo iria ciraheanirwo nĩ cirongererekire kuma ciringi birioni 310.2 mwaka wa 2021 nginyagia ciringi birioni 339.4 mwaka wa 2022. Mbeca iria ciraigirwo bengi-inĩ nĩ customer bengi ĩno nĩ cirongererekire kuma ciringi birioni 407.7 mwaka wa 2021 nginyagia ciringi birioni 423.8 mwaka wa 2022. Dr. Muriuki augĩte atĩ umithio wa bengi ĩno kinyanĩirie thutha wa ũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno kwarĩra mĩtaratara baranginyo hamwe nayo arĩ nĩ kũnyihia gharama ya ũruti wa wĩra, kũramata ũheani wa ngombo na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Na rĩu umithio ũyũ nĩ ũgũkinyĩra aigithia a bengi ĩno amu nĩ makwamũkĩra dividend cia mũigana wa ciringi birioni 8.8 iria ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 50%. Mbeca ici cikũguna mũno thothaitĩ citiganĩte iria cinyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 64.5% gĩa bengi ĩno amu thothaitĩ nĩ cikwamũkĩra ciringi birioni 5.7. Mbeca ici ciũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ũritũ mũnene wa kĩmbeca bũrũri-inĩ na ũguo nĩ cigũteithĩrĩria harĩ kwarahũra ona ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.